Oh yes, gatho cia mwanya thengi muno makiria non season tondu ri wakorwo gitutera mwena ucio no tuguo tukorwo tugicira na tukirikanira non season kwirirwo ti kunengerwo ni wega ni mukoria mutongoria ucio waku tondu ni aroiga ni agekari na miaka 5 ni kuina mera inama ni atia agwikire tutigature tuheagwo ciraniro haha tiriria matuko maria tugaga makiria mau tha ici maundu ni macenjetie o maturwiriri thaka na turaciona we tondu no wokire nigetha ni maruire wiathi tondu wakionire wi bunge ri wi giturwa wi thini wa senate ri wi thini wa giturwa kiriori ri ni atia wikite mcie ni atia wikite uguo niguo tugirwo korwo tukimoria mwiroreri na tutige kumathaitha ni tondu riri we ngwiraga ni we gitanga kiao na hindi iria manana no wagirirwo gukimoria ri urenda kuga no gukwandika ringi tugukorwo twina muteti Damaris Wambui no akuria Kiambu Wambui ni muteti ronake no account ya Kiambu na tugukorwo tugikianiria nao na nigetha tukorwo tugikimenya maundu maikarite atia no tukurania Kiambu uteti roneka tari kuo unyitithitio thinga muno makiria niki kiraria kiria kingi okay tukiaraniria Facebook ni Kameme TV Kenya, Twitter ari Kameme TV Kenya, Facebook yakwa ni Maina Kihumo kwarania ni kwenda na no tigogetwa cira. Karibuni sana. Asante sana. Aha, rucini rwega ndina ngatha igiri na ndamenya ni mwirori nake na ukorwa gikimenya withiranu wa uteti wa atumia uria kuretwo hana na ngwambiririe nawe na nigetha ngone kanya ugeithie mwiroreri ucoke utwire Kiambu mwatukiria kitiga siasa. Thank you muno ndakena ni gukuona ringi. Thank you. Turi okuo kuria Kavete ni njitagwo Wambui kuma sub county ya Kavete. Kavete haha tu waikuruka ni ta ndagika 5 ni gukinya Kavete. Twi neighbor na Damaris ni wa Kiamba ithu twi hau Kianda twikarite gatagati kao Gikuyu, Limuru na Westlands. Na geithie eroreri othe na andu agwitu kuria Kavete kuma Mwimuto umucie Kivisi kunginya Wangigi andu Anyathuna Muguga Uthiru na Gitaru cio nicio wodi cia Kavete ithu turi okuo wega utho andu ingi muno ni maracakaya andu ni mena kieha umuthi kwina mathiko joe mana na ni jona ni maingi makiria uguo turahoera andu na tukamomiriria na tukaiga na yumiririe thini wa Ngai ona kuri uguo kuri ona maundu mega turacokeria Ngai ngatho na ndakena ni guka twaranirie horo wa atumia. Aha, karibu sana. Damaris, yo kwero atia nawe kuma kwirigana na nindi na uru Kihumo ndakurera ngeithi cia andu a Kiamba makugeithia muno na niweka wega muno ri kunjita ngako ngima represent guku Kameme andu a Kiamba twamukiria kio thitwekio muno kuta wira ki na nikio urona Kiamba inyitanire na Nairobi Westlands constituency todo na andu a Nairobi makoma Kiamba ngeithi andu akwa Kiamba aria matari manyona njitagwo Damaris Wambui Iganjo ndi muhonoku na ni ndroka Kiamba kumutongoria ta mubunge wanyu. Yes. Ndrona uteti unyitite thinga Kiambu we ni rona guo nima kwina maundu mengi muno marathi na mbere na ona ti Kiambu ni tuge Mount Kenya siasa irira huru muno cie thiini wa Mount Kenya na Kiambu ni tongorete to tariu ni ronire ithuĩ twina atongoria ri mambiriirie ciama twina Kabogo Kuria kuguo ni marona bata wa gukorwo magitongoria conversation ino ya uteti thiini wa Mount Kenya na ni undu mwega tuge set pace tondu nayo population ya Kiambu ni koragwo iguru muno ona voters a Kiambu makome makiria ma milioni 1 in fact this time ona gwicire ntugukinya hakuhe milioni 1 na andu ngiri magana almost 2 million kuguo ni undu woguo tugaga hinya wa mundu kana hinya wa siasa ukoragwo namba-ini na ngiko inyu ni nywe muri andu ingi muno thiini wa register ya voters ni wega mukorwo na mukigeria gutongoria conversation ici cia githurano kuguo aha na thank you ndronire mucemanio ngi wa kiuteti urari kuu ndirona andu moete okay ndienda ukihura narrative tondu Susan Keka ni akorwa kiuga ati kuga ati
marareherwo kana slogan ya Hurubaro tukwa muraherwo Hurubaro no ndoni andu akiamba makuite ndi kana kiamba kuria munini wa president yarari thini wa weekend ndi ringi ni marahura undu ucio magakiuge no ni mbica ya kuonanio kia agima kaugaca ino no ta icungwa tu riria mwikiraga haria kana tandu tu riria mwikiraga kwa Jubilee ni manitwa na ageni weekend marokete Githunguri na maroka maragerera Kiambu na tuga mugeni ni ruwi no tuga mugeni angiuka gwaku we kihumo ngiuka gwakwa uri urenda we njira we no ndukanguire arataku aria maroka kunuma tundu we no tuiguitheni uhoe mai nguhe mai na toko ni ndirakwenda no muka na njudi uri itarenda tiga kuningiriria njudi we ukana maku unjire maku tundu we ni uraria wega ri wagiuka na njudi anume niki ajagire gitio muno niki Kiambu ni koretwo the epitome of politics in Kenya na ni tundu toguo my sister uga ni kuri voters aingi muno Kiambu ni determinaga kuria Mount Kenya guthie Kiambu ni ikoragwo na mwaki no he undu umwe andu a Kiambu matekagirwo matiheagwo gitio ni ana siasa ni kuhenio aikone irumisho ka gukurekerio Kiambu aikone maundu ona mundu wothe akakurugoma okakugira Kiambu toko ni gutakiri no thi wa na mbere toko ni ku maundu magithukiire muno kahinda gaka kihumo for the past almost 1 year and a half Kiambu ni cenjetie kuriga na maundu ma uthii na mbere development na ni tukoretwo na thirikari iria itaranegena ya Kiambu governor wa Kiambu ni tukoretwo na kahinda ga gukira kuruta wira okay inegene ria njia tha ici kuma Kiamba na Muguga na kuma riu ageni manjia guka Kiambu no ithu turoria atiriri no tukorwo na njira ati tungikona mwana siasa we woka kuhoya kura yakwa ngikora urenda kura ya president kana urenda ya deputy kana urenda ya kiria kingi uka Kiambu guti mundu turaigata guti mundu turarega ona ni ndemo bunge wa Kiamba ndauga atiriri ukohoe kura na ndia andu akwa kanitha ni uria mukahe haria acio ni manyu ni ndenda Kiamba no hoe andu aria othe mauka Kiamba na Kiambu kuhoya kura please teai andu aitu teai aciari aitu teai yuthi itu makirora uria muraria na noguo mariaria rucio mahei gitio na matucokerie gitio kiu na kura yao yes urutagwo mugaga urutagwo mwiruti iyo ni slogan ya korea mwena wa Kiambu okay leka tumureke uhoro wigie igikaro kirari kure mwena wa Naivasha ya tongoria matiganite muthenya wa Jumatatu no wagweta uhoro wigie governor mbere wa Kiambu William Kavoko no wagweta uhoro wigie Moses Kuria na ciama iria menacio na riu ni maranyitanite na atongoria angi matiganite hamwe na matha wa ngare wa Karwa na marathire Naivasha uroiye mucemanio cio mawoni maku urawiyukie na njira hanate undu wa mbere ni ndi kiama gia TSP na mutongoria witu ni mundu gwitwo Onabo Mwangi wa Kiunjuri na kiu ni kimwe gia ciama iria iracemanirie kuria Naivasha nayo ni part of the process ona ni gukorwo na micemanio ingi meingi ungiririkana uhoro wambirie na Mathakarwa Kiunjuri na Kuria Moses Kuria na nio macemanirie makiuga atongoria maige ma set aside differences maranirie matige kuirana na metikire guka hamwe nigetha mathondeke mahote guthondeka agenda ya Mount Kenya uyu ni thutha wa gukorwo ati uguo muriga ati siasa ikoretwo ikihurwo muno Mount Kenya ri andu matireyuria niki kiratuma maundu mothe mathiururukire Mount Kenya ini ndakura ni undu wa namba citu ci iguru muno na kwina andu mareciria ati tondu Uhuru Muigai ni mutongoria wa bururi na ni areherai mugikuyu no age kurugama president ringi na ungirora aria macokoretwo magitia kura ici cia Mount Kenya ni andu aria marenda kurugama president na magathiururuka muno Mount Kenya na ugakorwo gutiri kundu kungi kuri gwika kwina siasa tiga thiini wa Mount Kenya na thutha wa kurora uguo tukiona andu itu nginya ni mahanite ta mara misleadwo
ukona nginya kuirana, ukona atongoria Mount Kenya ni marairwo muno na kwenda kunyitithanio na thirikari na kwenda gutua tari undu muru muno gukorwo ukinyitithanio na itha Uhuru Muigai wa Kenyatta kana ona aria me thirikari ni thiini na muthako ucio urathi na mbere gwa kahinda kanene nginya atongoria maraiga ithuĩ tondu ni ithuĩ twina namba iria nyingi ri turetikira kugayanio niki na kurumana na kuhuthirwo kurumana ni tuikare ithe ni tucire tumenye uria tugucukuma ki agenda ya Mount Kenya na atongoria cia atatu magicemania maracoka ni metete atongoria ingi muno thiini wa Mount Kenya na magakinya namba icio riu roni makinyite riu mekuria Naivasha na kuri ona atongoria angi ona aingi makiria megukorwo magiuka metha-ini ukwaririria horo wa agenda no ya Mount Kenya andu ni marorania atiriri ati niki turenda gutua Mugikuyu arenda kunegotiatirwo tokorwo no wone hatiri na undu ati Mugikuyu angenegotiatirwo no twi hamwe ri niguo twi hinya twagayanio tutire na hinya kuguo ni wega twarie na ona okorwo tigite kia president turetha kana kiria kingire ni wega tuthita twita voting block kego scenario ungithi kundu gwitagwo Western Kenya kwina atongoria matiganite na atongoria ni mari ciama no gwakinya ni kwariririo horo wa general election kana agenda ya Western Kenya maragia me hamwe na nikio wonaga maimanaga thutha tariu State House marathi mari othe Wetangula Mudavadi Oparanya othe na mesia cia maitiganite wathi kundu gwitwo guku Cumberland Alfred Mutua ena kiama mundu gwitwo Charity Ngilu ena kiama Kalonzo ena kiama who else Kibutha Kibwana ena kiama no the matwa ni kwariririo horo wa andu aori maikaraga hamwe ungithi thiini wa thirikari ya Muigai Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ukuona atiriri Alfred Mutua nena andu agana athure na kiama kiu giake ni beneficiary wa thirikari mundu ta Kalonzo ri ni beneficiary wa thirikari kumaanisha ni arehaga andu ake makaheo ite thiini wa thirikari matwa ku negotiate niki gutumithe twanjie kuga atiriri ati niki turacirira niki tura negotiate ro ni wega gukorwo twina ugi kugo mucemanio ucio ri ni undu guthina gukorwo githina mbere na ni marakiugire ithuĩ ni twaiganira na ni twaguthura Mathakaru atuike spokesperson wa gikundi giki na kugo ni kumaanisha kwina maundu mangi maingi megukorwo magikika na gikundi kiu on that point kihumo gwire na ni wega atongoria itu makicemania na ni wega ati ni tuonete umwe witu kuma Kiambu agithie kuria kirugamirira andu a Kiambu ena kiama giake gumenyithie governors a Mount Kenya ai 10 ni makoretwo magicemania no kona nginya ni marahurwo bara muno guku mitandao-ini no ni makoretwo magicemania for over a year ni makoretwo magicemania magicira ene atia tuthiete ene nako andu aitu mahana atia o tugethaga development ici o tugithia maofici maya manene tukihoyaga mai thitima mafara na kinaki ni andu ari kwa ya turakora PSs na CSs aria me guku thirikari-ini na nio makoretwo maumite Mount Kenya na tia nyinyi neki ni atia marataithia governors aya kurehe development within Mount Kenya region tutuga tutirarugamia president ona ithu tutiui ona no umire na no witu tondu mundu na mwana wao yetiguo no riure wewe hau thaici tau twina president witu we hau gitini wewe CS kana PS ni turakuona muno tondu ni urahoyo mai ni governor wa Mount Kenya ukaga kumutwarira ukahoyo thitima ni governor wa Mount Kenya ukaga kumutwarira ni ririgi akona indo icio tware kwao ni ririgi ikahani gakona minister kana PS kana Mugikuyu ungi thirikari-ini ati ungihota kurira hau umwire nengira kina ndware gwitu muci tau gwitu Kiambu thitima cia kukinya kwa mundu wothe ndika he muci utai na thitima ona na kuria kuraihu muno twakanite na Kajiado ona kuni urathi wakwa thitima kundu guothe gwi thitima riu ni rami ciekirwo kundu guothe na twacokia ngatho tondu riri twina governor unyitanire na thirikari na agetekira kuga mundu uria ndakora niwe ngurutithania nake wira no tukwenda twiyurie atiriri nima mundu uria weho ri ni arakirutithania wira na aria meku ni tukakona kahinda kangi ta gaka gakunyitanira
na thirikari tuhote guteithia andu aitu ni tukona kaida gaka ngita gaka na nikio urona atongoria ta acio maicitarauga governors ni maracemania magaikara thi makaje kwariria andu ni maguti mundu turarega rehe icera cianyu abo twere atiriri riria wari giti tundu aya othe maharuga ma president guti mundu wagite uko egiti-ini kionene tiguo kwina deputy president kwina retired prime minister etiguo former prime minister othe makote maiti-ini twere atiriri riria wari hori niki wekire Mũgĩkũyũ ithu twenda kura cia Mũgĩkũyũ maista ni uga wega muno and it's a very important point mumenye gutire kundu kungi kurekwo siasa bururi wothe thie Mombatha thie Kamba-ini thie guku kwa Kalenjin guku kwa Githumo na ku Western na ku guothe thie ku guothe gutire kundu kurekwo siasa andu mewira ukirite ki ni wira urarutwo Mount Kenya buga uguo tugicokereria tukimurika ndetoro uyu no tutanathie muno ri enda uyu wa DSP mathamire niki kirathi na mbere no kwiragwo kiama ki as strong as character ya members na andu ithuĩ siasa-inĩ nĩtugaga tũtirĩ thoni gũtirĩ mũndũ wĩ thoni wĩ siasa-inĩ mũndũ nĩagĩaga na struggle na mũndũ athiaga harĩa your bread is buttered na wĩna interest ciaku ũngĩũkĩra rũcinĩ wone agenda ya gũgũtetara andũ arĩa wega kana hena ũndũ ũngĩ ndĩrenda makĩria rĩ mũndũ no gũthama thamaga na arĩa marathama makaima angĩ magĩkaga atĩa makĩingagĩra noguo nĩguo kĩama gĩthondekagwo. So we respect their wishes and their will and their actions and we wish them well arĩa maraima kana arĩa makiumĩte. Ikinya rĩrĩ katari igũtha inene thĩinĩ wa kĩama tondũ rĩngĩ nĩ iturwa nene andũ marakorwo magĩcomoka magakiuga rĩu anga mwena ũyũ nĩguo ũrarĩa. Mena itũmi ciao na no njũĩ andũ erĩ arĩa maimĩte na nĩ marakoretwo me officials a kĩama na mena itũmi ciao cia kuma. Kiama is strong. Ithuĩ twĩta candidates we are strong. Angĩkorwo ndũrĩ strong mashinani-inĩ rĩ, angĩkorwo ndũrĩ strong ndũrĩ position wega rĩ, ona mũndũ nĩ aroraga nĩ value ĩrĩkũ ũrekĩra kĩama-inĩ na nĩ value ĩrĩkũ ũrenda kũruta kũrĩ kĩama. Koguo kĩama gĩkũheaga value nawe ũkahe kĩama value na ũkahe andũ value. No arĩa twĩ kĩama-inĩ nĩ tũrona gĩ strong, leadership is stable. Gutire excitement na gutire kĩeha twĩnakĩo tondũ turenda kũrutira kĩama wĩra nakĩo gĩturutire wĩra tũkinye harĩa tũgũkinya. Ũhoro-inĩ wa kĩama kĩumo tau niĩ ndacokire gutu kĩamba ndoria andũ aitũ mũkwenda atĩa manja we amba wĩendie wĩta wa Mbui wa Iganjo kĩama nĩ tũgakwĩra na niĩ ndĩ kũu mashinani ndĩta Damaris wa Mbui wa Iganjo andu akiamba nio makanjira twenda uthie kuna angĩkorwo we nĩ ũrona atĩ kĩama nĩkĩo gĩgũkũnyitirĩra nĩetha ũhote kũmenyeka ground wĩna gathĩna tondũ we nĩ ũranĩtwo na andũ aku we menyeka nĩ andũ aku ona ũngĩthiĩ kĩama gĩa iciko kana kĩa thaburia no ũkoywo nĩ andũ aku nĩguo rĩu nĩ thaa ici rĩ ndĩ na kĩama tuikarite uguo kwa tukare matene kĩama no maikarite uguo makiona mone na oria kana ground ni gucenjia reke ngwire ona ti horo na ground nie njathikire andu akiamba manjiri o enyewe ni ithu tugukwira kuria guthie na ngamatia na ngamaigua o muthenya ona thimu yakwa messages we uka ground ugatindi ukimakio ni andu ugatindi uki reke ngwire andu tugakwira kuria ugathie mutongoria ni aheaga andu ake direction na tikuga ati andu ni megukararia na wagirwo ni guthikiriria kana guthia na uria urerwo kuria ground-ini no ngirora bururi uyu ni tukoretwo twina challenges nyingi muno na challenges iri ni cia gukorwo tutari na leadership njagiriru mabururi maria mangi ta US makoragwo na ciama igiri tu na ciama icio igiri ri nicio isetaga agenda ya bururi mabururi maya na atongoria aria mathuragwo thĩinĩ wa Kenya rĩ twĩna ciama makĩria ma 70 more than 75 political parties na ciama ici rĩ tuti scrutinizaga
Tariu kiama gitu ri tugaga atiriri, slogan itu ni kuga ni huduma twajiamini. Huduma ni service. At the heart of every leadership of a country ni service. Natoka iga simbo itu ni ngoro. Kuga atiriri, service ino ri turamiruta na ngoro emwe. Na maundu maria twikwirira a Kenya ri me ngoro-ini citu. Maundu ta maya ri na agenda citu tariu ni ndi kuria kabete ndi na agenda ya andu akabete ni ngarugama mubunge next year. Ungithi mashinani ri wagirirwo ni kwenderia andu agenda ino no gakorwo ni urarugama on a very solid foundation, and that solid foundation yagirirwo ni gukorwo ikiama. Neguo niguo ndakwirire hindi ria ndari guku kwi maundu madefinaga DNA ya leadership ya kana siasa cia Kenya. Undu umwe ni ciama. Ciama nicio ithakaga role area nene muno thiini wa githurano. Koguo ni wega tukorwo tuki scrutinize agenda ya ciama ici. Pillars iria ciama ici cinyitirire ciama ici nigetha ona mugithura mundu tuka avoid euphoria na excitement na kunyita onyite wega solidly maundu maria kiama irageria ku advance nigetha twarora na thutha tukiga ati kiama giki twakithurire twetikitio na nona waiga horo wa wheelbarrow gukorwo nyititwo iguru iyo ni symbol. Behind that symbol mena message yao. Ni turanyita message wega kana turenda gukorwo excited na symbols na na euphoria na maundu maria maranirirwo haria. Ni wega gukorwo na agenda mwita kiama na kwenderia andu agenda ino to avoid excitement yo isokete gutumisi rira unyitire ohanini ndagika imwe tu na nigetha cokia tocokia niwe ndiranengereria mwaro tugithie na mbere anga ici cia ma tukwaragia kidogo ni tondu he maundu meri mathatu gikenda kumenya makiria na turathi na mbere na gugitereta kana gukiaraniria na ngwiraga ni kwenda na no tugugitua cira na kuria gutarario kundu kuumenya kwina gwati na ndungimenya niki kiraruo ku tondu kwaga kwaria undu uria marenda wahota gukora niwe makoragwo metereire nigetha magwikire riko. Twina Eda Wambui ni muteti arauge kuria Kabete, twina Damaris Wambui ni muteti na kiaruge kuria Kiamba. Tucokereria thiini wa Dereti Damaris tuma hariwe na tukwaragia turario horo wigie nginya ciama na kuragituika ni kuri ndumaniriire mirugomo yao na makoiga kiria kiratuma ringi makiume tare makiumite na agi makoiga maracuthiriirio uguo marerwo mwena umwe kana mwena muna niguo wina ground oko wetu ndirakinya kuria wega ninginyite na gwire kihumo o hindi ria ukona president mweru uraingira parliament ikoragwo ihana madoa kwina mundu wa independent kwina mundu wa kiama kiria kinini kwina wa kiama kiria kinene gukona andu aingi muno parliament ihana madoa and it is allowed ni gwitikiritio ukorwo wena urugama na independent ka urugama na kiama kiria kinini kana kiria kingi kana kiria watu mone andu aku riria president ucio athia kuingira second term niguo arehaga andu aria marutanite na wira ungirikana 2013 parliament yari na madoa maingi muno na andu aingi muno a independence na andu acia tofauti riria okire 2017 niguo kwari na wave ya Jubilee na ODM riu hindi yo niguo koragwo andu ni manyitana no hindi yo the president aiko mweru agiuka into power ni gukaona andu aingi tondu hindi no ni gwethera o mundu ni hake o mundu ni kamwene and it is allowed na kahinda tagaka ni no njere atumia makiri atumia na youth and my sister here ni no nyende ku encourage na ku encourage youth na atumia rugamai ite icio ni citu ni tucioei tucoke turia atiri ni kiama kiriku kurugama nakio ni kiama kiriku kirenda uteithia mwananchi ni ndingenda uko mubunge ndare gutiga polytechnic Kiamba ndare gutiga da refurbish primary schools Kiamba ndare gutiga da hura njohi iria niyo kindu kiria kiritu Mount Kenya tau twathie siasa o to urona like pia andu makihurwo riu Kiambu na Mount Kenya turehagirwo njohi bara ya njohi ecacite ona ndika he muci utaimuhutie hau niho turi mundu tangiuka anjire ati tukuhorana na njohi ino ethire anake itu magire tumatore polytechnic mafundithio wira wa moko mao
twake ma polytechnic to refurbish polytechnic ta ukapa polytechnic cigitwo ni thito thito ya indo iria cibunjikite citwaragwo ku you know bia cia mwana inti iria arihagio tax akarehio maguta ni mabatite cirathie ko angiko citiko refurbish polytechnic citu nyetha anakeitu maumire njohi netha hikeitu mahike nigetha atumia itu mathie thoko aria angi mahingure matuka. It is not about a big party or anything. How ni ukombo tugethie kahinda kau kange no tuingire ciama icio no problem no kwa thaa ici president mweru akiingira ni ukona mado na ni kawaida ni kawaida aya reke tuthie na mbere na turamurika horo wigie ciama horo wigie nginya atumia tongoria thiine wa ciama na itibire matemaga no riu ri no ngukwa mohoro-ini nginya oigwa ti kuthura thurite TSP ndimirite muthuri ucio ni murata wakwa mwangi wa kiunjuri no mugeithie no hena kiuria andu ingi makoretwo makiuria na marenda kumenya ati taru thameno andu makoretwo taru mundu ta Karungo turoka anake anagatetera muno kema gia TSP na kuri na ngwataniro ikoretwo ho gatagati ga TSP na kindu gitwo mahasra difference ya taru mundu ma TSP ri kiama kianyu ri aroiga ni atoka ngurugo rugire ni athie UDA no ario TSP ne ugate ithuĩ twi hamwe na munini wa mutongoria wa bururi ithuothe ri turahura uhoro wigie bottom up ithuĩ turahura uhoro wa difference ni ri kwatagati ka UDA na TSP na narrative kore twigitwarithio gikuruhania ciama icio ingĩ urasukuma uhoro ucio muno na ndirona point tondu wa riri UDA ni kiama, it's a political party. I'd like to believe it's a party. TSP is a party. Urenda gusilink atia. Haya, two different parties. Okay, tukoretwo na Karungo athango ha. Akoretwo etwarithia na mbere o agenda ya TSP. Mbere ya thiete kuria UDA. Acoka anirira. Koguo nitakuonania tiri hau kabereri kuringana nake ri kwina ngwataniro gatagati ka TSP to maroiga agenda cia Kenya cia president cia munini wa president ni imwe. Niocoka ni anirira king'ang'a-ini uga ni ndauma kana ndathie UDA to nikio ndona kiama kiria ringi ingionera giti koguo difference na urumwe ya ciama ici na tondu ta inyuĩ muruga ringi muna champion horo wigie deputy president munini waku kana munene waku ni akoretwo akinyita mbaru munini wa president. TSP ina aspirants across the country. Ni ndi umwe wa aspirants aria me thiini wa TSP na ngarugama giti gia Kabete guku MP guku Kabete na twina andu ingi muno mararugama miene ingi ya bururi na kiama kiu gia TSP. Twina agenda itu twina maundu maria turenda kunyitanira ona na ciama iria ingi tari gutu urona tugika na ciama ici ingi nigetha tusukume agenda, especially top of our agenda ni interest cia Mount Kenya. That is top of our agenda. Gutiri undu ungi tureciria kana turabanga ithuĩ aspirants aria maimite Mlima Kenya na aspirants amiene ria gitariu twina aspirants aingi muno kuria Lamu County. Top of the agenda ni gusukuma interest cia andu a Lamu nwanyita na kiama ni means ya gukinya giti-ini na kiama ni giteithagia mundu muno especially aspirant ukirugama giti tondu mundu ni akoragwo na ihinda ihuthu. Damaris no akwire ungigeria kurugama giti bururi uyu independent mundu ni akoragwo na hinya ni onaga challenges nyingi muno. Koguo ithuĩ twita aspirants at TSP of course twina demands itu kuri kiama na twina maundu maria tukoretwo tugibanga na tugiciria. When it comes to national leadership uhoro wigie president, of course mwita kiama no muhaka mukorwo either na presidential candidate kana mwe align na a particular presidential candidate and that is a process. Na hau niho riu tukoretwo turi twita kiama na ciama iria ingi mundu ima kiama gia TSP for example athi UDA kana agithi kiama kiria kingi marathie arathie ni tondu nionete kindu kuu na ni areciria kiu nikio gikumuteithia either as an aspirant kana ona mo Kenya, you know, because no kwina nginya members to aspirants, you know, mekuma kiama mathi kiria kingi tariu ni thiini wa Kabete ni recruitete andu 4,000 kiama-ini na andu aya ri ukoretwo wi wira tondu ni guthi kumariria na kumera horo wigie kiama na the reason why magirirwo ni kuingira kiama giki andu aria maingirite TSP Kabete ri to ni ndirekire registration thutha-ini ri
kwena angĩ maimĩte ciama ici cia UDA, kiama ta Jubilee, kiama ta Damarisa Rega haha rĩu nĩ kuona andũ makĩanjia kwĩyalaini rĩngĩ tondũ tũgũkorwo tũgĩthura president mwerũ. Koguo ona members nĩ marĩ ciama ingĩ na makaingĩra icio in preparation for the election, yeah? Korwo hatirĩ na gĩthurano kĩroka rĩ, ndũngĩrona a lot of movement, you know, a lot of party hopping, a lot of activities cia ciama. No andũ nĩ kwĩyalaini mareyalaini. And mũndũ ta Karugo nĩ ararĩ party official, na ndikwenda kwarĩrĩria ũhoro ũcio mũno, ũhoro wa Karugo tondũ ta rĩu niĩ ndiũĩ the reason why aimire, ũngĩmwĩta haha nĩ ũgũkwĩra wega. No ta official rĩ, it was his duty to advance the agenda of the party. Nikio wamwĩtaga haha akarĩrĩria kĩama na akauga mĩbango ĩrĩa twĩnayo twĩta kĩama. So no to link, no to nyite munini wa president baru atuĩke president, no to nyite mũndũ ũngĩ baru atuĩke president kũringana na interest citũ twĩta kĩama. Tucoke kũrĩa mwena wa Naivasha, nĩ tondũ cia Jubilee ndikwenda kwaria mũno tondũ ndiramenyekana hi mwena ũrĩkũ, ndaigua andũ moga nĩ yakua rĩngĩ moga ndĩrakua nĩ ĩrarivampo. No reke twambe tucoke harĩa kũrĩa marokire maraiguanĩra atĩ arũmĩrĩri othe maracemanĩte kũu na atumia maroiga nĩ makũnengera Mheshimiwa Martha Wangari atuĩke mwaria na mũndũ wa kũbanga mĩcemanio ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. Ĩno nĩ boost ihana atĩa kũrĩ mũtumia? Wa mbere atongoria acio nĩ atongoria goro mũno. Nĩ atongoria goro mũno. Gũikara thĩ gũcagũra mũtumia. Na Martha Karua akoretwo arĩ siasa-inĩ kuma tene mũno, back in the years. Nĩ mũndũ wĩ politically mature. Mũndũ wĩ tayari gũtetera atumia a bũrũri ũyũ. Koguo Martha angĩkorwo gĩtĩ-inĩ kĩu na no wakiri na nĩ akoretwo leadership-inĩ ya this country. Ĩyo nĩ boost nene mũno. Wa mbere, niĩ ona mangĩbangwo othe na Martha akorwo nowe mũtumia hau, nowe ingĩcagũra as my choice of deputy president. Because kĩrĩa tũtoĩ nĩ atĩrĩrĩ, atumia tutũrĩte, young mothers na atumia tutũrĩte tutwarithagio bathi nĩ athuri, na nĩ ega nĩtũbahete gĩtĩo mũno tondũ nĩ athuri aitũ nĩ ababa aitũ na no mangĩtũrathima. No tũngĩgeria mũtumia kahinda gaka-rĩ, nĩ ũkuona maũndũ makĩgarũrũka. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩwona Martha nĩ aratongoria andũ acio-rĩ, nĩ mathiĩte ũru, matithiĩte ũru, tondũ mũtumia nĩ akorwo na mũbango, nĩ atwara maũndũ make na mũtaratara wagĩrĩire na ndarenda mbara na andũ. Wewe mũkĩenda kũrũa nĩ ũramwĩra aca mũtikũrũa, tũgwĩka ũũ. Koguo Martha nĩ aratwarithia wega na nĩ wega na nĩ boost njega mũno, na nĩ kuonania athuri a bũrũri ũyũ rĩu nĩ metĩkĩrĩte kũnyita atumia moko, makamambararia na makamonia ona inyuĩ no mũhote, geriai. Na nĩ wega tukamacokeria ngatho mũno. Nĩ wauga ũhoro wa ciama gũkua, kĩrĩa kĩngĩ nĩ gĩkuire, kĩrĩa kĩngĩ nĩ gĩkuire. Niĩ no nyume kĩama gĩkĩ kĩa A thiĩ kĩama kĩa B, tondũ kũrĩa kĩama-inĩ kĩa B ndĩraheo nomination direct, ndĩraheo tigiti direct. Nĩ kuga angĩkorwo Njoroge nĩ arenda kũrũgama na kĩama kĩu kĩa B, ndangĩona nafasi gũtigathiĩ nomination. Koguo tũgĩkũhoro wĩgiĩ ciama-rĩ, haha ũguo ũbata wa kĩama nĩ ũrĩkũ? Tondũ tarĩu waka ũmũthĩ ũnjĩra ũhoro wĩgiĩ kĩama gĩkĩ, thutha wa wiki ĩmwe ũke ũnjĩre kĩama gĩkĩ kĩngĩ, ũhoro wĩgiĩ Wanjikũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya bata wa kĩama nĩkĩ, kana kĩama no ngari ya gũtwara mũndũ thĩinĩ wa gĩturwa fulani? Niĩ njuge handũ ha kũrũgarũga ũmũthĩ wĩ gũkũ rũciũ wĩ gũkũ oke wĩ gũkũ anga wĩkũ tumia kire atiga kũgia andũ aku, we marutĩre wĩra magakwĩra thiĩ gũkũ ngari-inĩ ĩno haica ĩno, nĩo andũ aku nĩ magakwĩra ithuĩ tũraigua twĩna ũrugarĩ handũ hana. Na angĩkorwo nĩ ũtete andũ aku nĩ ũkũingĩra ngari ĩyo, ciama cirakua nĩkĩ, andũ marathama nĩkĩ? Tondũ nĩ ũrakora kĩama ũgathiĩ ũgakora kĩama-inĩ kĩa ng'ania nĩwe uga mũno. In fact nĩwe ũra recruit andũ arĩa othe. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ingĩthiĩ kũu-rĩ nĩ ngaheo nomination. Rĩu tũkwaragia na maicisa haja, anjĩra kũngiumĩra mũndũ ũngĩ ũrenda kũrũgama na TSP, we ndangĩrega meke nomination kabete, tondũ kĩama kĩao nĩ open, nĩ metĩkĩrĩte andũ moke ma compete within the party, within their party. Nĩguo njĩra. Koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, they are accommodating everyone. Okay? Na ndangĩkania mũndũ ũngĩ kũingĩra kĩama. No ũngĩthiĩ ciama ingĩ, kwĩ mũndũ wĩ so prominent, ona nĩ ũretigĩra ndũngĩrũgama na kĩama kĩu.
tondu ni wetigitie muko wake na nikio rona andu magithia kaga in this particular case dioi gwicia ni euphoria na mundu kugeria kwiyendia ondo kondo wikaine uri ngethaitha munyinyi wa president tondu andu ake ni mamwendete na andu ake ni mendete president makiria kuai andu twarikia nomination kuana ina andu twarikia nomination 2013 munini wa president na president 2017 moka kundu tathika aspirants all the maoka stage eke gunegere example ya Martha mena governor wa iguru wathi ukirogoya president arugama arie ngari ni iguru Martha ari mwena uyu wa iguru ari mwena uyu president akire atia amanyitire moko the eri akimeka oguo ni watu yangu ucio niguo tongoria muthi nomination kana mugithi githurano muhe mundu uria murenda ndute nake wira no ndingiuka njuge ndiri hana Martha na wa iguru no ndirenda ng'ania reke andu mecirie na nikio wonire kura cia 2017 cia president ciare wave tondu wendarenda ku interfere na uria murenda kuria ground baramera ni ndoka atongoria ni aya hei uria murenda thie nake and oguo niguo party ciagire gwika tukiama giki urauga ni gikwite ri kuria gwitu ri mundu uria urahuthia ku recruit tini ndoga ni gikwite aca ni nyingi muga ciama ni cirakua nyingi muno andu aria marahuthika ku recruit members a kiama ni aspirants you see well at party yago kona delegates aria magi kuruta wira ucio nigetha nie ndoka ri ndikuigwa ta ndireikio nanja niguo na nikio uraigwa gikwira atiri andu ake aba ni makanjira atiri ndenda kwamba kunegereria kanyoro gakuhi na nigetha uhe murugamo waku iguru rigie Naivasha ndenda tutiriria hamatha wa ngari wa karo ni tondu kuroneka utumia wa kana utongoria wa atumia ni uroneka handu nginya jamba ici tataru ngirwa mundu ta Moses Kuria ni jamba yoteti tutingi muhuthia mundu ta Mwangi wa Kinjuri tutingi muhuthia na akoretwo guku na ciana na tukiambiriria nginya kuria turithatina tucoke thutha ucio tuthie kuri mundu ta William Kabogo ti mundu ungihuthio no magaikara thi makoiga uyu niwe tuona agirwo gukorwo gutwika ari mwaria witu undu ucio wa matha gukorwo akiambatirio guo urawamukire njira hana wa mbere ungirora caliber ya mutongoria ta Martha Karua ni mundu respectable very admirable na Martha Karua ni akoretwo very consistent over the years na ni akoretwo na a very successful political career kuma mubunge nginya riria ari minister you know ona gukorwo thini wa bururi uyu ri gwecia ma anga ithano tu iria ikoretwo for a very long time na NAK Kenya ni kiama kimwe na ni under the leadership of Martha Karua koguo ni ukuona ungirora caliber ya Martha Karua ni ukuona ni mundu wina capacity na ni mundu competent na beyond even being a woman Martha Karua ni akoretwo consistent na uhoro wa Mount Kenya welfare koguo it is not a surprise na ni undu mwega muno na nturacokeria atongoria cio ngatho na nie ni njitikitie in the leadership of Martha Karua ona Martha Karua no atwike president she can become a president Martha Karua understands this country very well understands the Nera understand uhoro wa structures ya politics the political structures in wa bururi uyu na koguo ni a very deserving person kuheo gite kiu now undu ringi hoya andu ni metikire guthina you know farafareo na mahe atumia ingi chance ya gutongoria bururi uyu ndakwirire muthenya ndari guku ngikuna ati thiini wa bunge hari andu 349 75 tu no atumia na weheria 47 aria mathurirwo tondu ni women rep ugatigwo na atumia 20 something eheria angi atandatu aria manominated ukuona ati atumia aria mathurirwo maria bunge ni 24 tu haya acio me 24 thiini wa bunge ungirora mundu ta ona mari othe nginya Sabina Chege ungithi through the bills iria ipassetwo hari thiini wa miaka 5 riu mithuru miaka 4 riu ni ukuona atumia ni masponsored bills ihutetie muno household atumia na ciana na ni turavatara mo that tondu challenges iria ci thiini wa bururi ni challenges nyingi muno in fact ni makaga ati every time turariri horo wa ite
tutiroraga uhoro wa issues. Tariu reke ngwire bururi uyu ni hoete mbeca nyingi muno. Na bunge nere capacity kana neo ehetwo responsibility ya ku manage uhoro wigie uhuthiri wa resources thini wa bururi, including kuhoya mbeca na uhuthiri wa mbeca icio ihoetwo. Bururi uyu ni tuhoete makiria ma mbeca iria tuthondekaga thini wa mwaka umwe. Na hari ciringi imwe 60% ya ciringi imwe thia kuriha thirĩ, so 60 cents hari ciringi imwe thia kuriha thirĩ, and that is a crisis. Na nikio maisa mabatire uguo, na nikio maguta marabatirio, na nimeguthio na mathiete na iguru, ni tondu ni muhoete nyingi na murahoya mbia mutirathondeka mbeca na iria muhoete nigetha muhote kuriha, murahoya mbeca nginya cia kuriha misara. Ucio ni uhoro bunge yagirwo ni gukorwo ikirora. No ngihingurira TV urone station iria ingi mekuo makiariria uhoro wa president next year, na ni maracokire bunge ira matingiuka TV ni mamwire ati twabanga ati twahingura bunge ri mani mo maundu maria tukaririria. In fact I expectaga ati macoka bunge the first thing mageka ni gukanja uhoro wa maguta kwambatira matinania. Ura expect ati macoka bunge ri ni mekuga ati ni tuikire ceiling ati bururi undu gukomba mbia ingi nginya tuhote kuriha, kana twaririe uhoro wa guthondeka mbeca. Hindi ria maragia uhoro wa BBI ri meigaga ati mbeca ni kugayanwo ni tukuongererwo mbeca sharing, no tutiaragia uhoro wa guthondeka mbeca. No cio ni thina tondu next year no tugavata twina budget itu na ni rakinyire 3 trillion nawe, no turiga atiriri turahota guthondeka trillion imwe tu kumanisha hari budget yanyu mukuhoya igiri to murahota guthondeka imwe. So challenges maundu ta mau ri ucoke uringithanie, na ndiriga ati atumia thini wa bunge ni mara perform better than men, no ni ukuona ati interest ciao ni koragwo tondu kwiragwo atumia we are nurturing. Kuo ni muguko mukirora muno interest cia bururi. Koguo uhoro ucio wa matha kuheo gitiri ni challenge, na ni tura encourage andu ona mahe atumia ingi makiria chances cia gutongoria bururi na njira ya guthurwo na njira itiri. My sister ni agweta uhoro wa mbia iria cikoretwo cigikombo na maundu ta macio. Kahinda karia kari ga president Kibaki, hindi iyo ni kwa advisory team kana committee ya economic advisory team na investment advisory team, which is there now in other countries like Uganda na Tanzania. Na ongerora hindi yo advisory team ira gutari tha ici thikuti na advisory team ya matters economy. Hindi yo maundu ma country ni mathire na mbere wega tondu ni kwa nadu mataraga president wa hindi yo kugana uri economy andu ni marathinika andu ni mari andu ni maugatia no theci gutiri tugatomba tukiria tukorwo tugicokereria na nigetha tukorwo tugetiriha direct tukumenya umuthi twathi na mbere na gucira iguru rigie maundu megie utongoria na mutongoria ucio umurie ni atia agwikire. Okay, ni marakiugire maheo thiku 14 kamiti ikirore horo wigi thogora maguta ri hihi matuko maya mothe ni tugweta thiku 14. Okay, uguo tuguko tukiurania na ona mutumia ni gutetia hanini tondu no wari membunge ni o maharukaga ni moi thogora wa maguta matawa ni tondu wa mirugire maraka kwaria niki. Okay, tukirie tugucokeria gatari so